Inegene rĩa itinga rĩrĩ rĩkĩruta wĩra mwena wa Kamĩrũri Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ gĩkeno kũrĩ aikari tondũ thĩna wao wa ihinda iraya rĩu nĩ ũteithũrĩtwo. Irĩma na mĩkuru ĩrĩa ĩraihũrĩte barabara-inĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩritũhia mĩthiĩre ya gũkũ na kwagagia arĩa makuaga na nduthi tondũ kaingĩ marauga maratũraga ngaranji. No rĩu thaa ici ũguo barabara ĩno nĩ nywe rĩu koguo makiumĩra na irutia makumĩria andũ marĩ andũ ega mũno nĩ tondũ gũtirĩ handũ marĩthumbũkaga gũtirĩ mũthukathuko barabara ĩno nĩ nywe gũtirĩ handũ hagũkorwo na thĩna. Arĩmi a indo itiganĩte kuma Kamĩrũri onao marĩ itari-inĩ rĩa arĩa mekũgunĩka kuona rĩu magetha mao nĩ marĩkinyaga thoko-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na koguo kũmehereria hathara ya gũthũka kwa indo ciao. Barabara ĩno yumĩragia andũ aingĩ mũno makĩria ma andũ 1000. Nĩ arĩmi a mboga, nĩ arĩmi a ngano, nĩ arĩmi a waru. No twarĩkia kũgetha indo citũ cituĩkaga cia gũthũkĩra na gũkũ nĩ ũndũ wa ũthũku wa barabara. Anake a bodaboda nĩ aingĩ gũkũ, andũ mena matatũ no matũraga garage. Ona ũhoro wa kumĩria magetha maitũ, ũhoro wa kumĩria iria, ona atumia a aritũ rĩmwe nĩ magaga nĩ mateithĩkagĩra o njĩra-inĩ na gũthukathukwo, no rĩu nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũthondekerwo. Mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kĩega augĩte thirikari nĩ ĩhete gĩcigo gĩkĩ mbeca cia gwĩkĩra rami barabara itiganĩte na iria itarĩ ithabu-inĩ rĩu cia kũingĩra matũũra-inĩ nĩ igũthondekwo ũndũ itarĩthumbũraga mũingĩ. Twĩna makĩria ma kilomita 240 iria irekĩrwo rami gĩtĩna gĩkĩ. Na ũndũ ũrĩa mwega wa gũkũ Kieni parts imwe ici citũ nĩ ironeka ona tikũbatara gwĩkĩrwo maramu tondũ already tĩri ũrĩa ũrĩ gũkũ wĩna maramu no kũbatara irabatara kwenjwo. Barabara ĩno ĩkũnyitithania matũra matiganĩte kuma Nairutia nginyagia Kamĩrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.